Otora twaragia otora kwiragwo kiriko ni thire na githire witu ni tuka kuri haringi na makiria muno uyu ni thingira wa thinagogi kuria tuhotaga gucimba na kwenjera maundu maria matukonie ni gukorwo ni ndikitie kumenya ati kwi maundu maingi makoragwo makituria matunyaririte manyaririte micii maingirite micii-ini na andu matimenyaga ati kuri na cioho iria cikoretwo cituhete na cioho cikoretwo cinyaririte micii kuri maundu marutirwo magongona micii-ini itu marutirwo ni ya baba marutirwo ni ya cũcũ ni ya agu acio marutire na mihiriga kana a mama no tutiega na kumenya ati maundu macio ni matu affectaga ndirari hingo handu ndiroririo ni mwanake wa my sister kama mwanaka my sister gakenda guthi kugimara karanju karokite kuhoya kirira kana kunjuria kana no gathiga karue no kundu kuingire atumia ndigwa na atumia aria mahonokire na andu aria mahonokire muno matire kaundu kau matigite kumenya ati kau ni kioho kimwe gikoragwo kiohete family kana gikiohete muturire na ungiara gutaukwo ugukora mwana ucio ni akaria thina kana age kwimenya na maundu mangi maingi mukwiri maundu maihurite family-ini citu metanitio na maritwa metanitio na mihiriga metanitio na ruriri metanitio na matura metanitio na kuria umite tondu kuria ithuĩ aingi mekoragwo guku turi Mugikuyu no ukigwa ni Mugikuyu wa ngwaci-ini. Mugikuyu wa ngwaci-ini ni uriku ni mutukanio wa Mukabi na Mugikuyu ugacoka ugathi na guku kungi ugakora kwi Mugikuyu watukanirio na ruriri rwetagwo Ndurubu na Ndurubu icio nicio ciari kuria cietagwo Gumba na Ndurubu magiciara na makirehe Mugikuyu ungi utari na Ugikuyu uria wa biũ ni Mugikuyu wona warora characteristics cia mundu ucio ni ukuona ena kaundu tikamu Mathai tikamu Gumba tikamu Meru yani ukona mundu ucio ni mundu Mugikuyu no Gikuyu giake gitirarikia ni wathi na Kiambu agikora kuri Anyokabi ni kuri andu angi metagwo atia ni kuri andu angi meku maingi muno metagwo marito mekuo ukona marito Ciararai Ciero Kinunga Cironoi no ni Mugikuyu wakimenya kuu acio ni matukanite nio metagwo Gikuyu kia ngwaci-ini no othe ri ni Agikuyu na maria Gikuyu ri ni ciana cia Ngai cie bururi-ini uyu uguo tutiratukania na tutigotukania tuguthie na guteterithia nigetha tuthie na mbere na kwenjera tukahota kwimenya atiriri mahoya maya tukorwo tukihoya ri kana maundu maya tureka kanitha-ini niki kigiragia rimwe ugakorwo ni uhoyeirwo ukahoerwo umuthi ukahoerwo mwaka ugathira miaka iri gathira kihiko giaku gikakua uri kanitha-ini gatagati witikitie Ngai ugathira wi muthiomi wi munabii no kihiko giaku gikagwa ukarigwa atiri ka Ngai uyu ataiguaga ka Ngai uyu eciragia atia ka bangaga atia riu ri ni kwenda tware kiumia kiu kingi turari nakio na ni ndamwirire ni tugucoka haha ni turi na mutumia mwendi mwathani mwendi Yesu etagwo Ruth wa Kihara ni atuhete rugano runene na rwega no mbere nene Ruth geithia kuma kwirigana si etagwo atia boy cia mburi niki ni ruhia cia mburi ni hia niguo maugaga na kuu ona gutuika no uguo tondu mburi cikiria Gikuyu-ini na no tukirithagia mburi riu he kindu kimwe ngwenda gugutariria tutanaingira riu twaingie kuingira kwa Ruth nigetha athii na mbere na gutuhe uhoro uria atuheiaga hingo ingi ndamwirire ndinamurikiria no tuguthie ona riu tutikurikia tondu mathaa maitu no makunderu tugucoka ningi kiumia giki kingi no tugacoka oro haha umuthi munyaka mwega twi live direct turoka gwaku na ugerie muno gucambasa kumenyithia subscribe twi thiini wa YouTube
pole sana. Maina Njega ni my cousin, first cousin. Aokete meda kuracia kwao nie ndura urehagirwo indo ni nie ndehagirwo indo cia ruracio ngaria ukori tigo tutigithukania na mutingihota na mutikahota. Number 2 ni kwenda gukumenyithia we ureka maundu to ndirahuragirwo tuthimu ngerwa ati ndiracambiago ndiracambia ki ndirenda gutigithukania kuga nie ndicambagia mundu mugo no ni kwenda kwaria uma wa undu ucio tondu ni ndiui ndanakorwo kuo ndaneka maundu macio uguo gutiri undu munene urenda ugubundithio haha ndike ngwire atiriri ugikuyu-ini ni kwari mundu mugo. Number 2 mugikuyu-ini ni kwari muraguri. Number 3 mugikuyu-ini ni kwari murogi. Ndikiragie riu gutaririe urauga ni ndiracambia mundu mugo. Mundu mugo ri niwe wari ndagitari. Mundu mugo ni uria utiritaga andu kengwire na githungu ni doctor. Nio moi miti, nio moi mukima, nio moi muthaiti, nio moi muti uyu, nio moi muti uyu, nio moi miti yothe iria yatumikaga kunyuo nigethe irehe kihonia thiini wa mwiri. Nio mekaga research. Gikuyu ni kwari researchers. Gikuyu ni kwari madagitari, ni kwari nginya surgery. Ongethi nginya muthi ukabini kindu gitagwo surgery ni mekaga surgery to ni magitemaga mundu iru-ini handu makahinya thakame ĩyo ĩkauma. Acio no mekaga maundu maria mothe nĩiguaga nginya nĩ maciarithagia. Acio nĩo marĩ metagwo ago. Ugo mundu mugo ni ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ maria mothe wona ukirite tubuti twa white na rĩngĩ mekĩrĩte makuo ma green na tũhiũ mena ngũbia gũkũ cihumbĩrĩte njuĩrĩ. Acio nĩo metagwo andu ago. Those are the ago. Doctor na githungu doctor tauga doctor ndĩrenda gũkũbundithia we tondu ndironire ndũrateraini ndũramenya ũreta mundu mugo ndũramenya. Mundu mugo ni ndagĩtarĩ na wĩra wake wari guthi gwetha kũhũngũceria mĩtĩ kũruga ndawa ĩyo na kũhonia andũ ona mari na power ya kũnyita gũkwarĩria mũtũrĩre-inĩ waku ũkahona uma mũrwaru. Number 2 tuthi kwi mundu witagwo muraguri. Muraguri riu weta mundu mugo hau niho kirathi kiria wiigite no ni gukuruta hau gutware haria uri. Muraguri ri niwe prophet. Araguri acio nio monaga nio ciari cioni kana oni a nyumba ya Mugikuyu nio monagira Gikuyu nio marathaga makauga ati miaka 800 iroka ta mugo wa Kithiru ari murathi na niwe munabii wa riu niwe prophet wa riu thiini wa Kithungu thiini wa Kiisiraeli thiini wa Kiyahudi niwe prophet kana prophetess niwe mundu wetwo muraguri tondu acio ni kuragura maraguraga makakwira rucio gukuhiana magakwira uria gukuhiana kana magakwira maundu mekikite thiini wa muturire waku na ndumoye na ndwamoye na ndwamonete no agakuragurira agakumburaniria. Ucio niwe mundu witagwo munabii thiini wa kirira kia Jesu Kristo kana kirira kia Biblia nio metagwo the prophets. Na hau we mundu mugo we ureta mundu mugo riu nikio kirathi giaku haria wiigite no reke nguruta riu hau ngutware haria wagiriire. Thiini wa Gikuyu ni kwari mundu murogi na murogi ri ni munuhi munyariri na mihiriga ĩrĩa yarutaga wĩra ũcio nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩ Mũnjirũ na Mwĩthaga. Mwĩthaga ũrogi wake warĩ kanua nĩaharũrũkagia hũngũ ĩkaharũrũka ĩkagwa na Mwĩthagwa nĩaugaga kĩũndũ na gĩkahianĩka. Nao Anjirũ rĩ pati ĩmwe ya Anjirũ nao no mekaga maũndũ macio. Nĩ ndĩũka gũkũrĩkĩria kĩrĩra kĩu nao nginya ũmũthĩ ũyũ nginya tene nĩ moĩkaine na maũndũ metanĩtio na urogi. Urogi ni kunuha ni kunyarira guthukia indo guthemenga mundu muru mundu menekete thiini wa itura mundu utabatie tondu andu acio riria mona maragagwo ri mohagwo na magoto magacinwo nginya magakua uria wagirwo ni gwikwo riu we tondu wi murogi nduri mundu mugo nduri muraguri. Tondu maundu maria tukwaria haha ri ni megugutabautishiraga makwire we wiki tondu wagikorwo wi mwaganu wagikorwo ni utete mukaguo wagikorwo ni utete ciana wagikorwo ni urogete mundu kana kuhinga wira wa mundu kana kuoha mundu
uri murogi ndobati kuoho na magoto kana kuoho mwatu ukaragario na mwatu nginya ukue thire nduri chance thini wa society you are a witch na ni undu ucio ni kwenda ukiria na position yitu ni ugwatiriri we ndubatie gwitanio na Ngai witanagio na kindu nikio utwaraga andu kwa ngomi tondu ngomi kwaria na ngomi ri mundu uri okwite ri ikumanisha nduri ithenya ria Ngai nduri na mwihoko na Ngai wina mwihoko na kindu kiria gikwite ninge ke ngurute hau wituaga tondu he handu hange ninge weharukirie ukiita muthinjiri nduri muthinjiri wa Ngai muthinjiri wa Ngai ni muthuri wa matura nguru mundu utari thahu mundu utakomaga na mundu muka mundu utaganaga mundu utagarora utari na ciega una maundu maria mothe ni ndi ukago gutariria maundu macio mothe metanitio na muthuri ucio athuri acio makorogo mari athingu andu matethahitie andu matetukanitie nio mathiaga magathie maguru nginya haria marenda kuigongona rirutirwo na maumaga hau ura yaura uga Ngai nietekera na mathathayagia Ngai guthathaia Ngai ri ti kiama ti ugikuyu guthathaia Ngai ti ugikuyu guthathaia Ngai ni kuga thayo wa Ngai uroka ona muithiramu ugaga thayo wa Ngai bismillahi rahim thayo wa Ngai uroka wathi kwe mukristiano akauga amani ya Bwana ije wathi kwe muyahudi nake hari uria ugaga andu acio othe metagia thayo wa Ngai ugo rito kuga thai thathaia Ngai thai ni kuga thayo wa Ngai uroka na undu ucio woka naguo muno muno na andu metagwo athinjiri ni athuri a matura nguru andu matari thahu matari kerema na matari kaundu eno hinga na ti hinga tawe nikio ndakweheria kuthinjiri Ngai ugo ndugacoke guthi guthinja mburi iyo ni undu mwenere mburi iria ciriagwo mbuciri no aigua tigane na uhoro ucio ndugathi kuhenia ati ni urathinjanira kana uraruta mburi anga yake ucio ni ukora no ucio ni undu utumite ukuohete makiria na nikio urona urambiriirie urathire ku wina indo urunduri ona kindu tondu wi mukora wi murogi in short ucio kwe Ruth ngodaga kwa mundu ucio tondu hariri hari kaundu karathie makeitago makeita araguri makeita thinjiri Ngai no warora mciiko ciao ciothe itiraingirana na hau na niho ni ngwenda kumahe kirathi na kumahe nyumba yao nigetha memenya atiriri makorogo maria riu ri twari haha muthenya wiki kiumia kiu kingi Ngai ni ndirona ni akurathimite na ndirona wi muthaka thiri wa Jesu ni utonyete gathakame ndakare wakundirio ka Jesu garathi gatonyete gutonya wina thayo ndina thayo ciana cina thayo wega biu kabisa ithe twina thayo wa Mwathani turi akenu muno ni gukuona ringi na ndeke ngwire atiriri mundu wothe witikitie Ngai ndakamuconora augire I will Abraham I will never forsake you nor will I leave you uguo Ngai ucio uretikirie na Ngai ucio ukurumirira ndagaguconora na ni gukururira bara ciothe na gutiri mundu na ke ngwire othe megutumia tunua mundu gagukirira uri ugagukirira uthomage ibuku ritagwo Thaburi 35 iugaga atia Ngai arwe nacio marwaga nani Ngai rua na thu ciakwa rua nacio marenda kurwa nani ririkanaga ibuku riu ria wenda gwikora riu tuhe uhoro renda gutuhe he maundu renda twire uhoro wa ntwaririe maundu overview twaririe tarika history gaku guciaro gwaku kurero gwaku riu ri twaririe uhoro wa ciana turi na ciana na ni twaririe uhoro wa ikuo mucii na tukiona hakuhi family yanyu yothe ni nguo makuite hau niho ndenda twambiririe family yanyu yothe ni ikuite we uregete gukua niki ugiciria riu ngitwa gupapanua ri ndakwirire mwena wa mami nio makuire othe mbere mwena wa mami othe we tuto mwena wa mwena wa mami na mwena wa mami tiagwe no ni ndigarite we no utigarite kwa mwena wa mami no acio ngeni yaku watigirwo niki ndatigirwo tondu riri ngiciria kana uria ndamenyire thutha-ini ndatigirwo tondu riri cucu witu uria uciarite mami ri ari muhiku kundu
Cũcũ wanyu ũrĩa ũciarĩte mami arĩ mũhiku kũndũ kũngĩ. Arĩ mũhiku kũndũ kũngĩ atanahikio nĩ guka. Na kũrĩa ahikĩte rĩ nĩ atigire mwana. Kũrĩa ahikĩte. Kũrĩa ahikĩte atanoka kũhikio nĩ guka rĩ ũrĩa waciarire mami rĩ nĩ atigire mwana kuo. Na ngwĩciria ũrĩa kabira ingĩ ciĩkaga gũtiga ciana rĩ rĩu ithuĩ Agĩkũyũ nĩ ithuĩ tũkuaga ciana. Ona hĩndĩ ĩyo matiakuaga ciana ngwĩciria kwĩna arrangement ĩyo nĩ atigire mwana kũu. Atiga mwana kũu rĩ agĩũka akĩhikio nĩ guka. Ahikio nĩ guka magĩkĩgĩa ciana a mami na brother ciake sister ya mami ũmwe. Mũirĩtu ũrĩa rĩ ndiũ ũrĩa agĩkũrire no nĩ endire gũthiĩ kũmenya mamu wao athire. Agĩgĩe kĩũrĩrĩria nginya akĩmenya kũrĩa mamu wao athire. Na agĩũka agĩkora mami. Wanyu? Akĩmwĩra Njeri ndĩ mwarĩ wa nyũkwa. Ona okorwo ndirĩ mwarĩ wa tho. Ona okorwo ndirĩ mwarĩ wa thoguo. Ndĩ mwarĩ wa nyũkwa. Ũguo tũciarĩtwo nĩ ithe ũmwe. Tũciarĩtwo nĩ nyina ũmwe. No ti ithe ũmwe. No ti ithe ũmwe. Koguo rĩ ũkandua. Rũgama. Rĩu nĩ woka. Mũirĩtu ũyũ watigirwo kũrĩa nĩ acarĩrĩria nginya amenya nyinya cũcũ wanyu rĩu akĩmenya kũrĩa ahikire. Agĩkora mami wanyu. Akĩra mami wanyu atĩrĩrĩ niĩ tũtirĩ ithe ũmwe no tũrĩ a nyina ũmwe. Niĩ nĩguo tigwo ndatigirwo mũciĩ. Ndĩ wanyu ũkandua. Okay. Ũkandua. Na mami nĩ erire cũcũ no cũcũ akĩhũthĩrĩria ũhoro ũcio tondũ cũcũ ndendaga. Cũcũ ngĩigua history yake rĩ ndendaga kuga imĩte kũ andũ ao nĩa koguo ona ndaracĩirio nĩ guka ũndũ ũrĩa gũtamenyekaga atĩrĩrĩ kana guka rĩ nĩ aracĩ kana ũrĩa kũrĩa cũcũ ahikĩte rĩ nĩ aracĩirio nĩ mũthuri ũcio tũtiũĩ. No rĩu mami rĩrĩa ahikire rĩ akĩgĩa ciana githĩ ndũĩ cigĩbangagwo ũguo. Tondũ gwitũ tũkĩrĩ timu ya mũbira twero. O ta gwitũ ithuĩ tũrĩ andũ tũrĩ ciana 20. Rĩu rĩ mami rĩ githĩ ndiagĩkũheire ka history rĩa mũkũrũ atwĩtwo cũcũ ũcio etwo rĩu cũcũ ũyũ wa kwa mami kinyĩrĩire kũgĩa kairĩtu ga kana rĩ arĩ atueu. Mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ wokire akĩmwĩra ũkandua. Rĩrĩa agĩire kairĩtu ga kana rĩ akĩriganĩrwo nĩ kĩrĩko kĩrĩa marĩire na mwarĩ wa nyina. Agĩtua sister yake mũnini. So mwana ũcio ndasurvivire. Amunyĩkire njuĩrĩ magego ngĩigua kana bani. Gagĩkua. Akĩmunyũka njuĩrĩ magego ũguo. Nĩguo aririkanirio nĩ cũcũ. Akĩrwo ndũngĩririkana nĩ werirwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa ũmũtwe. Nĩguo rĩu gwagĩciarirwo aya angĩ othe no rĩu gũcokagwo Gĩkũyũ we wakuya ndũgũcokio na ihenya rĩu kwamba gũcoka mwena wa baba. Rĩu rĩrĩa gwacokirwo rĩngĩ ngĩgĩkorererwo ngĩgĩtu ũgĩtuo. Koguo nĩkĩo niĩ rĩ ngwĩciria rĩu aya othe nĩ mathiĩ kangĩ nĩ kamunyũka aya angĩ nĩ makũra makuo othe we watigwo. Rĩu rĩ niĩ ndatigwo tondũ no igua ndirĩ na attachment ya rĩtwa rĩa mũciĩ ũyũ. Rĩu hau nĩho ngwendaga tũke rĩtwa na nĩho ngwendaga mũno gũkũbundithia mũndũ ũyũ na ũrĩkie kũmenya atĩ rĩtwa nĩ rĩrĩ hinya kũrĩa andũ matuagwo na kũrĩa ũtuĩtwo. Nĩ ũbatiĩ mũno gũkwenjera na kũmenya na rĩtwa rĩu rĩ rĩhiana atĩa wĩtanĩtio na rĩtwa rĩu nĩkĩ na rĩtwa rĩu wĩtanĩtio rĩaminaga kĩ na rĩaumĩte nĩgetha tũhote gũmenya. Ta rĩu ũgĩthiĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũkuona kwĩ maũndũ maingĩ mũno. Ũgĩthiĩ gũkũ Nyĩrĩ gwitũ nĩ ũgũkora kũrĩ na andũ metagwo ũkora mũciĩ ũmwe wĩna wa ng'ombe kwĩna wa njaũ kwĩna njaũ kwĩna wa ng'ondu na kwĩna ng'ondu kwĩna ngoru na kwĩna mũndũ ũgwĩtwo nyaga kwĩna mũndũ ũgwĩtwo njagatha na Wangarĩ na Ngarĩ. Rĩu mũciĩ ũcio wĩna ng'ombe ta ithatũ wĩna mbũri wĩna wa ng'ondu wĩna ng'ondu wĩna mathenge na gathenge. Rĩu wacora mũciĩ ũcio wĩna ng'ondu wĩna ng'ombe ithatũ mbũri ithatũ ũgakora kwĩna nyaga o kũu na kwĩna kĩngĩ kwĩna ngoru ona ngoru ĩrĩ o kũu. Rĩu warora characteristics cia mũciĩ mĩingĩ ũgakora twĩna tũmaũndũ tũshortcoming tũhianĩkaga thĩinĩ wa mũciĩ na tũmaũndũ tũu nĩ tũkũcaga mbara tũgakũci ngũĩ. Ũgakoraga nĩkĩo wonaga andũ a Nyĩrĩ they are very militant. Nĩ andũ militant na nĩo marũire wĩyathi wa Kenya by the way. Nĩ ũraigua nĩ ũramona ta Mathenge
waru ingĩ icio andũ ta Kĩmathi naigua nĩ Kĩmathi nĩ kĩambiaga kũmatha nĩ wanyita arabu mathenge nĩ thenge nĩ ũrakĩmĩona kũruta igongona waru ingĩ nĩ waru ingĩ nyamũ nyingĩ ciraingĩha rĩu those are the meanings cia marĩtwa na nĩcio ndĩrenda kuonania gũtigone kĩrĩa gĩtũmĩte survive ahonoketio nĩ kĩ tondũ aya angĩ othe nĩ makua arĩa metanĩtio raini yakwa yothe nĩ yathiĩ no rĩtwa rĩake rĩa mũirĩtu watigirwo mũciĩ nĩ nyina niwe woka kũhoya agatuo nĩgetha tene rĩ athuri tene rĩ nĩ mathiaga na atumia nĩ maciaraga kana kamwe nja nĩ tũrĩaria rĩu rĩ rĩu nĩ watuo na ũgĩsurvive na ũgĩkũra survive na ngĩkũra no rĩtwa rĩrĩ bado rĩ nĩ rĩrume rĩrĩkũ o rĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana atigwo na kũu rĩ nateo nĩ nyina rĩ ithe nake athiĩ ahikania rĩ mwana ũcio nĩ arumirwo na akĩrwo ngĩigua nĩ gwatuĩkire ndakanagie tĩri ndakanahike ndakanagie rũciaro mwana ũyũ ũretwo Magĩrĩ ndakanagie rũciaro ndakanahike nĩ arumĩtwo ndakanaciare na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ akuire mũirĩtu ũguo ndagĩire mau mothe arumirwo namo Magĩrĩ akuire arĩ mũirĩtu akuire mũirĩtu ũcio rĩu ndatuirwo nĩ ũndũ wa kũrumwo nĩ arumirwo nĩ aciari ndakanagie tĩri ndakanagie ciana ndakanagie rũciaro yani nĩ mũndũ mũthemenge nĩ mũthinĩkanie biũ ena kĩrumi na nĩkĩamũnyitire tondũ nĩ agĩkuire mũirĩtu na ngwĩciria nĩkĩo anyitĩrĩire mũno mwarĩ wa nyina tondũ ona aya angĩ othe a mami matimũtuĩte tondũ kĩrĩko kĩarĩ gatagatĩ kao ka mami na mwarĩ wa nyina aya angĩ ao matirĩ mũndũ ũtuĩte Magĩrĩ no niĩ hiyo kĩũria rĩ nĩ wegirwo nĩkĩ gĩatũmire ũkĩacaria mami wanyu rĩtwa rĩrĩ nĩ ũrĩa aonete na akaigua nĩ amenyaga ndakagĩa mwari ũrĩa warĩtio nĩ amenyaga ndakagĩa mwana ndakagĩa tĩri na ndegũtuo ũguo meaning atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩkũrĩra na nĩ agũtuĩka werĩ ndakona mũndũ ũkamũcokia rĩu hau niho hatũmire athiĩ agethe ũrĩa umĩte ndemwe na nyina amwarĩrie tondũ kĩarĩ kĩrĩko tondũ aya angĩ taruta ata ndĩmũragia we wagĩte kũgĩa Magĩrĩ nĩkĩ mama ng'ani agĩte kũgĩa Magĩrĩ nĩkĩ no niĩ to kĩarĩ nyũmba yanyu yothe we nowe tu Magĩrĩ niĩ no niĩ Magĩrĩ nĩwe gũtũria na rĩu ndĩkuo rĩu kĩrĩko kĩu rĩ nĩkĩo gĩatũmire survive ikuũ ici cia mwena wa mami na igua kĩrĩko kĩbata kĩrĩko no gĩtũmio survive rĩu cũcũ rĩ nĩ agĩcokire magĩkua na guka na nĩho hau ndakuirie nake baba rĩ ndagĩthire kũracĩria mami mami aracĩrio rĩ na gũtiarĩ na ũhoro no rĩrĩa athire gũtinia kĩande rĩu hau nĩ aracia nĩ atwara mahuta mothe rĩu athi gũtinia kĩande kĩande kĩu rĩrĩa gĩatinio rĩ noguo ikuũ icio ciothe cioneka kĩande gĩatinio na cira-inĩ tikoragwo mathogothanio mambagia kuma igũrũ botige nĩ kwaracĩtio baba nĩ aracĩtie rĩu tondũ nĩ aracĩtie rĩ nĩ acoka rĩu nĩ athi nĩ arĩkia maũndũ mothe athi gũtinia kĩande tondũ rĩu gũtinia kĩande nĩ gũkwakaraga mũico-inĩ nĩguo kũrĩkia mũtumia akiuga ndakenjerwo mbuĩri rĩu nĩ enjagĩrwo kũu rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ watuĩria mũno rĩ wonaga tarĩ kĩ gĩatũmire rĩu ikuũ ciambĩrĩria kuma kĩande gĩatinio tondũ cũcũ rĩ ndakwĩra ndendaga kuga kwao nĩkũ ndarĩ mũhĩrĩga ndaigĩte kwao nĩkũ nĩ kwaga kuga kwanyu nĩ kuga atĩrĩrĩ ugĩte mũhĩrĩga waku tondũ mũhĩrĩga rĩ nĩ ũkuga wĩ Mũmbũi wĩ Mũgacikũ wĩ Mwĩthaga wĩ Mũcera rĩu kuma kuga thĩ acera barĩa ng'ania rĩu mwakinya kwa barĩa ng'ania rĩu nĩguo mũthiaga kwa mũthuri ng'ania ũguo ndarĩ na gũtirĩ rũrĩra gũtirĩ tondũ ngwĩciria kũrĩa ahikĩte gũkũ kwa ahikĩtio nĩ baba wa Magĩrĩ rĩ ngwĩciria ũcio nĩ aracĩtie tondũ ũngĩkiuga aregaga kuonania nĩkĩ kana kuga na guka nĩ agĩkuire tene mami marĩ anini ũguo mũtumia ũyũ rĩ arĩaga indo cia ciana ciake na ngwĩciria nacio no ciagĩtũmire agĩkue na rĩrĩa baba atinirie kĩande rĩ nĩho hagĩire kĩu ndakuirie gĩtagwo kĩagararu cũcũ ti mũracĩrie na we nĩ waracĩrio na warĩkia mami wanyu nĩ aracĩrio
na coco wanyu ti muraciri na coco ti muraciri kugo gietirie kuma baba yuka mami we muthuri wathi kuruta mitugo yo uka we warutirwo uka namba 2 na we wahenania no henanitie mami wanyu niwe muhenania ona ti mami coco niwe muhenania coco nake uri atwitwo acoka guka uri ru twitwo ru muthuri wa coco acoka namba 4 brother mami uri mukuru tago mwaniki acoka tonya irima brother mami ucio ngetagwo muriu tonya irima mathiro othe ni no ni ri wako mwena ucio we no we tu utigarite mwena ucio no ni gwagicokire ni gukire kiguo kingi kia my sister wiriga gukua thutha-ini 2014 ucio nake ri ni njugaga bold ni aregire kuracirio oka kuracirio gwitu ri ni aregire akiuga ni ararera ciana na ki no mwanake wake riri agimarire ri agithi kumuraciria we ni kurega kuracirio no ni athikuraciria no ni rathi kuraciria mwanake wake nake we riu nake ri agitonyerera ndwari cancer agitonyerera ni akuirio uguo maundu mau riga mekuo riu ri icio nicio twetaga cioho cia family kumaanisha mucio wanyu ni muohe riu we magire tondu nduri waku pastor my name ijeheretie kofi ni kweheretie kou uguo we niwe ungicoka orokuo uhonokie family yanyu tondu riu we niwe we above na niwe urahota ku understand kirira no utawenjire tanyitithania riri uhoro uyu na maundu maria macokete gugukora nigetha kihiko giaku ni kiagwa wanyita mbere biu ni wacemania na mundu mundu ucio mwacemanitie nake wi muiretu gathirange kana biu akuhikia ri agutonyia kwa mihiriga yo maundu macio ma asati ucio wa mbere ni wake gwenda hari wa mbere ucio wa mbere mwahitanirie nake niki tondu niwe wakoma nawe niwe weka maundu maria eka na niwe wathina uthirange waku ucio ri ni ndaigire briefly riu mundu igaga ni ahuraga ni anjikaga no ndukariganirwo ndina kirumi kia ritwa ria magiri bas uni hodera hau ni hodera connect nigetha tuone ati wina kirumi kiau kia ritwa ndikagia kina ndikagia teri na ndikagia mucie ndikagia ruciaro na mamiri ni gwizire ni igwite horo wa ruciaro tondu hindi ciothe tondu ikahinga ndagake tugithi nake handu tondu kwagio ciana ni ndendaga muno guthi kuona kana tondu ni munini mami aturaga ndathagira ukagia ciana nyingi ukagia ciana 6 ithi ndia kuria nicio ndina cio ni 3 mamiri ni akurathagira ndathagira gwizire ndaga gutinia riri gutinia kirumi kiria kia ndukagia ruciaro no na ndakiugire atiriri ni ukahika ni ndathagira ni ukagia ciana riu no kudungwo we gucirehe uri akindathire ne njugaga atiriri tondu ari muhoi ngai muno mami ni angiakiugaga atiriri tokorwo hinda akiiguite kana ni ariganirwo kana guoya wake wari ndikagie ruciaro ndikanage tondu andathagira muno we ugakorwo we mamu wa twana tuingi muno ni ukagia twana tuingi ngamuria tuigana akanjira we ugienda tuigana ngamura 6 tu ni tukagia na ni tuwaina tu riu ni tu ndina tu kwa hali na mali tukaga kia hinya ona dateo no tukaga tondu mami witu ni andathiire ciana riu koguo ritwa riakwa ri ni ria kuhonokirie no ritia kuohorire ni ria kuhonokirie gwikuini tondu mutumia uria ni aritwo ndakagia ruciaro ndakagia teri na ndagatherema no ndarumitwo gukua ndaririo gukua no ni akuire atekite mau mothe airitwo no ni kwe erirwo atiri ndakana magia riria gwiciria ageririe kwenda kumeka ri niguo akuire riu ri tucoke haha thutha hakuga atiriri maundu macio nawe ri ni moka makuhianikira ni wagia na kanda ya mbere mwagia mwana na kanda ya mbere ciana igiri maundu ni marema na kwarema wacoka kwanyu we kwanyu wacemania na mundu ungi riu ndahika ria keri wahika ria keri
difference of miaka kenda. Difference ya miaka kenda. Aya akuru na uyu wahikirie ri. Hena difference ya miaka kenda. Uyu wambirire ka. My third born ri. Wambirire na muiretu kana kairetu kana kahe. Muiretu. Ni kwa mbere. Wa keri ri ngigia kairetu na kahe. Ngoda kurire ndagire mamu na baba wa miena yeri. Riu hau niho wambiririe guciaraga mami na baba wa kuria kungi no nduciaraga mami na baba wa guku guka karaini kau gothe ukite ri kuma wa mbere ri waciarite mami na baba wa kuria muthuri wa mbere muthuri wa ciana cia seti ya keri ri mami na baba wa kuria cia gatatu ri uyu wa keri ri ndi muciarire ga kanini uranyingiritie ugo-ini ndiwe ndiraciarire ga kanini ndiragatuire mami riu ucio riu no mami original to niwe wa gatatu yani thirimo wa muthuri ucio niko kana ga gatatu niko getagwo githumba no ndiga kairitu ni gagituika githumba atikarirĩtwa rĩngĩ riu ndi nyamurio ithano nyamurio 5 nyamurio nĩ ndũĩ nyamurio rĩ ciana iria ituĩtwo kwa muthuri icio ciĩtagwo nyamurio icio ciĩtĩtwo kwa mami nĩ gĩthumba ĩnĩ wega gĩkũyũ kĩu kwĩ nyamurio ciana iria ũtuĩte kwa baba wanyu wajita kwa muthuri iria ciĩtwo kwa muthuri ciĩtagwo nyamurio nacio iria cituĩtwo kwa mami ciĩtagwo atĩa kana iria ũgũtua kwa mami wanyu ciĩtagwo gĩthumba riu karia ndagĩire nja rĩ ona gũtoka nyamurio wagire njaku hau nja wathire hau nja ũkĩrogota niĩ no njuge ũguo tondũ ndirikana kuga atĩa karia twatigana nake rĩ nĩgetha rĩu hĩndĩ ĩyo heane karũgano kau nĩ ndamonire na mũtumia mũrata wakwa twatiganĩte rĩ nĩ ndathire ngĩkora nĩ ndagĩa mwana na kau rĩ nĩ rĩu ndakĩgĩire na mũndũ ũngĩ any of them ũgĩkũyũ-inĩ rĩ ona akĩrĩ o kanyamurio nĩ kanyamurio ĩni toka gĩciarĩtwo nĩ mũthuri ũngĩ akĩrĩ nyina wa ũcio rĩu rĩ nĩ wakĩgĩa na ciana na nĩ wahikio nĩ mũndũ na agũtwara kwago na watuĩka we nĩwe ũgũtũma ũgo ũrĩa kana mĩano ĩrute wĩra na nĩ watwĩrire haha ũgĩtwĩra mĩano ĩyo nĩ wagĩcokire mũgĩthiĩ ũguo mũkĩigwo mũrĩ atumia nginya mũgwanja rĩmwe na airu mũgwanja na maũndũ marĩa magĩkĩka macio tũtigũtinda tũgĩcokerera mũno maũndũ marĩa magĩkĩka ma Kinyama no rĩu ta njũĩ atĩrĩrĩ ũrĩ kũringana na ũrĩa njũĩ tondũ ndakĩrĩ ũgĩkũyũ-inĩ ũcio na ndĩkĩrĩ o mũgĩkũyũ rĩ mũndũ mũgo yani ũrĩa meĩtaga na ũrĩa maugaga na kĩrĩra kĩu maheanaga rĩ gĩkũringana tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ kuo wa mũheani wa kĩrĩra kana mũtirĩrĩri bũrũri mũtumia rĩ ũgĩkũyũ-inĩ kũringana kĩrĩra kĩu wabundithagio rĩ nĩ ateagwo asa kũu mwabundithanigio rĩ nĩ wonire atumia magĩteo ĩni tũhe ũhoro ũcio wathire atĩa rĩu rĩ mũtumia ũrĩa ndoĩ na ndaiguaga na thingatĩte kĩrĩra rĩ angĩaganire rĩ tondũ ngĩheana na story yakwa nĩgetha tũke gũtigana hĩndĩ ĩno kana gaka kanini twathiĩ kũu kĩrĩra kũu kwa mũndũ mũgo ũcio rĩ gũgĩtwagwo angĩ na magĩikara hau tũcire na rĩrĩa mũthuri ndakiugire marĩa mothe anjĩkĩte rĩ nĩ augire niĩ nĩ niĩ ngiragia agĩe na thingira na mwana wake uga ndekũnyenda na hau niho ndeyũririe atĩrĩrĩ tondũ nĩ makĩtĩkĩrire ũguo iga rĩ na gũgĩtuĩka atĩ njikare nja maigire mwaka na ngiuga nĩ macukire mĩtĩ ya kũũria atĩrĩrĩ kana niĩ no ũcio mũthuri wakwa rĩ nĩ tũbatiĩ gũikarania makiuga ketũrie Ngai kana inyuĩ rĩ nĩ mũbatiĩ gũikarania hau niho ndani kwenda gũkũria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtumia tene ndateagwo rĩ mũtumia agana rĩ tondũ nĩgire nĩ ndathire na ngĩciara nja mũtumia agana rĩ ekagwo atĩa gĩkũyũ-inĩ mũtumia agana kĩndũ kĩa mbere rĩ ti gũteo ateagwo aca no nĩ kũrutwo arutagwo agakĩrwo na hau kĩanda agetwo nyagacũ wanyita etwo nyagacũ rĩ nĩ kũmaanisha mũtumia ũcio atwarwo na hau nĩgetha waganu wake na hau nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ rwa mũthuri ũyũ rĩ rwĩkwo atĩrĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tondũ nĩ ndĩrora mahĩrĩgwo wanyita gwĩta kũhĩrĩgwo rĩ nĩ ciana kũgĩa
na oithe tondu muhiriga ri muhiriga ndumanaga na nyina muhiriga umanaga na baba nikyo mareto kuhirigwo nigetha ciana ici cikare citigatuike ciana cia muicaka muyo tondu ciana cia muicaka muyo ri ni ciana iria ciaciaragirwo riko-ini tondu kiria cietirwo ciana cia riko-ini tondu muiritu agia ihu oragio ihu riu ni riao akoya gicinga kanja gwikatia guthombotha mwaki niho hetirwo ciana cia riko-ini tondu riu arenda gukwira atiriri ni wa riko ririku wa riko riri nikyo metirwo Aicaka muyo na muhiriga ucio niguo muhiriga wa 10 out of the 9 tondu kwari mihiriga kenda makauga kenda muihuru ikaihurio ni muicaka ni wa muyo na riu ri tondu ni weri ni wahirigirwo riu ri handu ha magi na solution ri ni ndaigua wa elaborate haria na nikyo ngwiciria wakinyia that level tondu unduire ri na ugoyo wikuo ri ni rathi ikarehe thina tondu riri indio gugituo cira ucio ri ni ngwendeciragia mekuga atiriri we kimenye haria mutumia we guikara nigetha ciana ici ri citikoranwo nawe withe tondu tutiukite kuhurunja thima tirakiuga kanitha niyo yarehire kuhurunja nao ni guka gucokaniriria ithi matingiakiugire atiriri ithuiri okorwo nduri no hotiri tondu ithi andu matigibati mateithanie na akiri handu akiri muhe handu aikare na ciana ciake na ndukashirikiane nake nigetha cietanagio na nigetha ciana ici ciaku ri ikuonage na nigetha uguo maraiga ona ni mekuhikia atumia ingere matetwo aria matari na thuri nigetha mamahirigire ciana macihe muhiriga ona utaciarite riu kiuria ni riri tondu ni marauga ni mekuhikia atumia ingi aria othe meguku nja ri nigetha mamahe mihiriga ri na we ni waikio nja ri ni waikio nja na miti ya cuku njehere na ni miti ya cuku wehere thie we thie na nginya umuthi uyu hindi ukwari December gatagati na twi mweri wa kaigana riu twi mweri wa kana ndire ndaigua mieri wena njuritio ni umwe wao wathire ku kana wikaga atia withi ugakwire kuri ugukwira bio kana hihi ngikeigua atiriri ni magitete muthuri makamuria atiriri na mutumia twacuka miti mutiganere ciana ni uroraga ciana mutumia ucio arekirio ateirwo ku na tondu muheani kirira ri kirira ni kucokaniriria kana ni kuhurunja maraiga atiriri na he handu herito uhoro wa bastards all bastards will not inherit the kingdom of God ne gucokerithia mathani bastard githiti mwana uri utari na ithe ndakona uthamaki wa iguru na riu niguo marahutia na ciaku riu ni ciaikio nja uguo ciaku itikona uthamaki wa iguru no niyo marahunjia uhoro wa uthamaki ucio oye pole sana my dada yes ndaigua kiha muno niguo kuririkana atiriri nheriko nwatuhire karugano haha ndirageria kuri ndakaririkana uhoro wa kurua na gugituika atiriri no nginya urue nigetha miano igwitikire nigetha muhote kukunurirwo miano na tondu waruire ri hacokia ate ugituika irua riaku ritinahota kuruta wira wa miano yo kuruta wira ona riri haria ingicokia thutha kuhetura tondu niguo makwiraga ni ukuhurwo tondu atumia gutuika matiruaga ni kuheturwo maheturwo athuri nio maruaga riu ri ni wakiheturirwo ni wakiheturwo na ni maundu maria magikaga ona kuma tene na magakiuga atiriri kirathimo kia kugia family ri na kugia mucii ri kiagire ni undu wa atumia kurega gwika atia kuheturwo kuriha thiri wa cucu kana bini tata thiri ya cucu bini ya tata mithi thiri wa cucu bini ya tata kana ki thiri wa cucu kana thiri wa cucu riu cucu niguo waturi cithire uguo hati uro kugima kuheturwo gutiroka ati nigetha urangire kana urangire mwano that is the area iyo ni undu mwe wa maingi maria mabati mutumia gikinyanira ikiro cia kurangira mundu no riri na ni kimwe gia kiria maraiga atiriri atumia ri othe marite raini magathie kuheturwo nigetha macokie micii mara wo reason ri ni macokie micii marathimĩrwo micii
ihiko ciao riu ri ni ndagitikirire hari angi ningi ha mutumia ungi turari nake haha nake marwarite cancer wanyita akirwo atiriri ni thire utari murihe wa kuheturwo noguo marauga ni tata wao wa rimurwaru cancer na makimutwara na akiheturwo no bado tata ucio wao ni arakuire na towe andu ingi ni maruhite mathiri na tutiriga ati andu irenda kuga ati andu marariha mathiri gugeka kana gugeka no ningeria example yakwa ri tondu ni ndagitikira ri na ni ndirakurire ndirari thiini muno na ni ndiretikirite kurangira ugo ucio na ngiga kigongona kiu uo ni urerutire ndirerutire na ngai kama maundu macio ni uri mwana akairitu niraheturitwo asa ni aregire niki akoretwo ingire university ni mugi na hi ngai ahikimu protect na ngai ni agitagira andu riu ndakiguria atiriri are ni mendete aheturu niwe wari wa mbere in fact utiukaga niwe wonetwo niwe wagirwe kuheturu niwe wari wa mbere atuikaga ni egukua kozo cio niwe warathiirwo gukua arathirwo ati ni egukua agakuheturwo hindi yo twathie ku February 22 2019 February 22 na ni ari akue no ni akiregire na agithie no ruona ni arahika ningumwitira uhiki ndakuite aze muoyo ona arathirwo kana we ni athiri akihatarwo utekumenya no ni eguka ndangienda kuigua ucio no a Jesu na ni areka uhiki akundangima ni areka uhiki murehe hadi fodia na ara graduate mwaka uyu ya university athomete biu ngai akurathime mwiriti etagwo atia etagwo Jerry urathimo na ngai akugitire nara thoma biu tukahurana na maundu maya nginya mathi na ararega uhoro wanyu athuri agikuyu ni mari aronire na nyina kugo araigire we ona mubaruya na ni mukenu niwe tondu wa marionete reke akene aikoro gikeno giake ki hau ri reke akene waiko ni mari aronire urekwo ri nacio nio marita gikuyu ri kaba gwerekire ngai akurathime Jerry na muthuri ucio mwinake mucerie guku kigongona-ini giki kia ngai tumuhe tugukurathima no korwo tukaga kindu tukaga cukari tukurathimire ugie na rugendo riega riu ri kuri magongona mekagwo kana magongona mwekaga magongona macio ri tuhe magongona mere matatu maria wonire magongona maya ni mekwo no matina kukenia okay ndikiuga hakwa ri twiku ri ni athiaga muno gutahikio wewe ni watahikirio asa na ngacokeria ngai ngatho tondu na gutahikio niki gutahikio weragwo niki ni mburi igakihihinywo igakiaririo undu fulani ucio korwo ni kirumi kina mburi igakihihinywo ukeheria kirumi kina kana thahu ekuhihinywo nginya ekwe kana ekuhihinywo nginya ekwe guitwo ni guitwo cita nginya egakua magongona ni ekite maingi matangitarika na magongona maria mari uma mako tobe tuthi riri ya kuhinywo ni mburi ni yahinywo nginya ekaririo ekaba kwaririo ekaririo muno ekerwo witikire tondu rathie ni undu wondu muna nona wathie we tondu ni muwe wa mburi ni important wathie ni undu wondu muna na nikio igwa makiuria yaku akimburi ibatie kuri uguo tondu ya magongona no ni abatithagio kiritwa yakwa yakena yakwa undu muna yathie ni undu wa mehia mana nona ru magacokerera undu ucio wariri kurehe kindu gia kuhonokia mundu kurehe wina thahu ru tuge rujini athuri ni mathia marujini ucio ni thahu kana kuingirana na andu ni thahu kugo ungithi kuria witirwo mbugu woneke thahu ri rorehe mburi ya kunina thahu uyu so iyo ni mburi ya thahu ni kuhitahikanagio ukristiano tahikanagio wakora ari mu kristiano ugathi ugatahikio ni unginyo tahikio weherio ukristiano kwima dahika wariga wanariganira kwenda hikio nyingi muno cirathi na mbere no ni mburi ingi ndiraiguire kirio kuya tene yetagwo mburi ya gatitika no mirio miguite mburi ya gatitika ri ni mburi haha rehe guoko gwaku kaigirira mburi iyo ciana ciaku family yaku yothe riu ri mukamiumburira mehia manyu mukamiheo
ithuĩ nĩ ithuĩ tũraganire, ithuĩ nĩ ithuĩ twekire ona, rĩu mehia maya nĩ twakũnengerwo ku mbũri ĩgagĩkua mahia macio ĩkanengerwo mũthuri ũmwe akamĩtwara itũũra rĩ itũũra rĩa Mũthurwa ĩgatwarwo itũũra rĩa Kayole ona kũu ĩgathiĩ ĩgateo nĩkĩo yatitika gũtitika nĩ yathiĩ namo rĩu ĩyo wacemania na mũndũ agĩthiĩ yoyo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũcemania nayo rĩ mehia macio mothe rĩ akamoya. Ĩyo ndiamĩiguire. Ndwamĩiguire? Ndwagĩkinyĩte ho. Nĩ kũrĩ rĩu ingĩ cia hukũro. Cia? Kũhukũrĩra maithe. Andũ arĩa makuĩrĩirwo nĩ maithe ao. Kũthiĩ kũmahukũria. Kũmahukũra. Maigaga rĩrĩ maneane wathani wao. Gwĩkĩra gĩthathi kĩa mũciĩ ũcio. Ũndũ ũcio wĩ ibuku-inĩ rĩa Samuel. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Harĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ athire kwarĩria agĩthiĩ kwĩ mũndũ mũko nĩgetha amũhukũrĩrie roho wa mũndũ mũkuũ nĩgetha amũteithĩrĩrie mbarĩ ĩrĩa yarĩ nĩho rĩu haroka ngomi na nĩho hau haha wokaga gũtwĩra ũhoro wa gacũrũ rĩrĩa warugaga gacũrũ ũkauma nja ũkĩhoya ũkamahera karũgano karĩa thĩna waku ũgacoka ũkamakundia no rĩu andũ acio rĩ rĩu kwanyu nĩ aigana arĩa makuĩte Wito. Tani menyora mari ingĩ kwĩrĩte. Rĩu na warugaga thaburia kaigana twarugaga rũrĩnja kana warugaga. Ogakombe tu nĩ manyuanĩre manyuanĩre ona ge kanini. Ona to irio no tũkĩmaheaga tũrĩ othe. Ona nĩ mahonaga tu. Mahonaga. Ndiũ tondũ rĩrĩ. Hatirĩ hĩndĩ ithuĩ tũrugaga irio na tũtimahe. Lunch, breakfast, supper. No nginya marĩrĩ. No kau karĩ karĩko gakwa ndĩ wiki. No kũu gwitũ. Rĩu rĩ, nĩ warugaga ta irio, watũtwaraga ha. Haha andũ ndamatengeire moke. Ũkai tũrĩ. Na andũ arĩa mokaga kũrĩa rĩ, ndũgũkĩrwo atĩrĩrĩ, irio ici nĩkĩ itarĩ irarĩo. Ũgũka magogo. No ngomi. No ngomi. Kigogo nĩ ngomi. Bĩa nĩ ngomi. Nyenje nĩ ngomi. Indo icio ciothe itambaga nginya thuraku. Nĩ ngomi. Kwanza thuraku nĩ ngomi iria nyingĩ biũ. Thuraku na thigiriri nĩ ngomi. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wona ciĩyũrĩrĩra hau rĩ. Ũkamenya nĩ ngomi. Ngomi nĩ ciamũkĩra igongona. Rĩu nĩ gũkũrũĩrĩra biũ. Karĩkio Uhuru atwĩtire thuraku tũkiumĩra kũmĩra tũgĩthiĩ tũkĩmũingĩria kũraihu. Thuraku ndiĩ kana arĩ thuraku nĩ ciarĩa thuraku nĩ ciũkaga cigatũrĩa cigatũrũma gũkũ rĩ na ta thikĩrĩria ngwĩre kaũndũ maũndũ maya nĩ marĩ significance na nĩ ngwenda andũ metigithũkanie tondũ ti maũndũ kũu makahota kũgĩa solution to be honest tondũ rĩrĩ ta rĩu niĩ ndĩ mũciĩ rĩ thuraku nĩ ciũkaga mũno na igatũnyarira mũno tũtiakomaga gwitũ gĩcagi gwitũ rĩu nĩ ndũ gũtigĩkuĩtwo ti atĩ rĩrĩa ndaimire ngĩthiĩ mũciĩ gũikara kuona ciana rumu ĩrĩa ndakomaga rĩ thuraku ciagaragara ini cikandiga igathiĩ rĩu karumu ka metha-inĩ igathiĩ kũrĩa ciana ciakomaga ikaiyũra mũno rĩu nĩguo nderagwo nĩ ngomi cioka kũrandũra thuraku ciũkaga kũrandũra thirĩ na rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ thirĩ ũtoo nĩ marandũrĩte mũno rĩ nĩ marandũrĩte na njĩra nene biũ na nĩma nĩ ũhoro wa ma rĩ andũ magakinyia kũ tondũ andũ no mararĩha mathirĩ na ũkaigua niĩ ndĩrarĩ kuo thĩinĩ na nĩ ndĩngĩkwĩra andũ 1 2 3 4 manjĩrĩte atĩrĩrĩ niĩ hiũhĩirwo niĩ ũraruta ngarigwo atĩrĩ kana tarĩ tha niĩ nĩguo ndamera mũtigĩ tũhe tũmũrutĩre mũtigĩ gũgĩtuma tondũ ũragiginya na wone gabũri kamwe na nĩguo kũrĩa ũrarĩhio 8,000 mbũri nĩ anga 4,000 coke ũhinyĩrwo na 3,000 mbũri nĩ 4,000 kana 5 coke ũhinyĩrwo na 3,000 kwa mũndũ mũgo alafu coke wĩke atĩa warĩkia rĩ nĩ ũgacoka thutha wa thikũ 7 wohorerwo na 1,000 na 1,000 wohorerwo thirĩ ũcio so it's a very bad process so ĩno nĩ gaka nĩ kabiacara keho kamĩnoga na gĩthweri magĩtaga biacara o watahĩkio ũgacoka ũkarora na ithuĩ kanitha-inĩ twetia sadaka
magatwira turi atunyani makauga ati twetie twekera twe mpesa makanegena muno makauga turi twetagia pesa ugu haha mburi ne 5,000 kugura inyanya ithatu ni tara ithatu ntondu icio nicio cia riba ithatu nicio cia kuhinya kuraga mburi kuhinyirwo tondu ngikihinyira ni ugi na ucoke thwathi kumwoja ningi okenaga na ngiri orero kana riri igongona ru nirirakinyanire iriaga gukinyanira ukarathirwo ndungi kana orero ritinakinya hebori ya muri hebori ya kina ucokere ringi sokera kana ru ni kindu kingi kina na hangiathire igongona riri ruto ni mundu wa cancer ri kana mundu murimu na murimu fulani ri acoke akinyira handu akweri maigaga atiriri fairo irari nyumu matiamenyete fairo ni nyumu mbere-ini kiu nikio kiuria fairo irari nyumu tigana inake rekiathie akarihie mathiri atuike ngomio nake aje kurihia mathiri nake kurihia uri fairo ino ndeumite fairo ru yeguma warikia kuruta maruta mothe niguo fairo yumaga ni andu ingi muno makuite o makirihaga mathiri na haria mundu ahinyiririka muno athie aitirwo mbugu agakirwo fairo irari nyumu agithie no ringi he mundu umwe murata wakwa muno wakwithirie sister yake na marutite magongona kanjira makirite 300 no finally cigi 300 magongona no finally mwaru wa nyina ni akuire na niguo ukoretwo guki happen na nikio kiha giakwa tondu na ngera Ngai ni wega tondu ni ndirakinyite gukinyio au turaturaga tuthiaga ithuĩ na kanua na tugagikorwo na thina muingi tingikinyirio na mburi iyo imwe no ni riria ndeherire kuo ri mburi icio ciarĩ citahĩka nĩ ũkristiano agathahu agamigirwo agandu icio ciothe nĩ cionekire thutha wa niĩ kwehera koguo reke njuge Ngai no akire no agiragire Ngai wagiragire nginyio hagũta kohwo tondu kono watahikirio ri kiu ni kioho ungiohirwo thiini wa muturire-ini waku na maundu macio nimo mathiete na mbere muno ina cio cioho waingira nyumba ni wathire no gikundio riria ri wathire na ciana mwana ciana ciaku cithondekwo ciari ndwaru magiguthondekera kindu kiari kia green iyo ru ni ndawa icio waiga haha ni hari araguri ni waiga ni wago aguthondeka ndawa ru ucio ndagenda gutua ena ugo wa guthondeka na magigithondeka ru ni ndimenyaga kana no ni uria njui ni atiriri kiho kiria mareka ri kinene muno ri na ndigo ugo bold tondu ni undu hanikite ri ni bisa yaku we wi muguo aya bisa yaku imugima from head to toe tinu igineano kwa mundu mugo ni mamioha igetha riri angikorwo ni uregete guthii ugo-ini ri iyo bisa ni umohaga ugetwara ugo ni no ukorwo na tigata ndanyuire ni bisa yakwa yatwarirwo togithi ndiaregete na ngathika toroni kuhoya muno no kimaga toroni wititwo kuo bisa niyo yohagwo mundu wothe warego na wiragwo ona taru ni ndendete my brother athie kamero cio ndangitikira na my brother ni ari growth ha nene muno aturite nayo miaka mingi ngiro cio ni mwana wi gutu umurehe na ihenya muno e mwana atanakua na nie ni njui my brother to he ndamuhutiirie kijira u tukandware ku na ndio ni murevi pio no ni araregana nao riu ni gutairirwo ahorwo bisa itwarwo tondu warega na ngwicira ni horaiga urogi tondu kuoha mundu ri nigetha etikire guka kuingira nari atari kia wega ri ni ikaba uhunjirie mundu etikire ni ukuhonoka ka ndu kuhonoka riu uyu ri nikia na bisa bisa ikohwo wigoke kohwo na ngugiciria niho hau igwa rira ria kuria hingo uria wero getikira kumania na hau uguthii hau uguthii tu takagwikira igwa muno uri waho maundu maku mothe totani ni njui ndohirwo maundu makwa mothe gutire biacara ndekage kanyonie mbeca gutire undu ndekaga arata kwa makini tenga ni ria wekire ya gutwarire njera exactly yandwarire yandimiirie rangata wow so ni maundu mena thithi na nini ni ndi ha nigetha
tondu ni njui ni metigiritwo muno na ndu ungimera uhoro ucio ni metigiraga muno makametigira tondu kwenderio guoya ni kuona mba imwe kindu kire ugiragwo taru wiragwo atia kukua ni ugukua deadlines wona wathie uhiuhe na ihenya muno tondu gikuo giaku ki mweri mweri 21 waga mweri 21 mweri wa kana ri wakorwo wathi kuga niki na ari oho ri wiragwo ucio ni walking dead ucio ni mukuru ni ngomi ni walking dead no kumuna muramuona mwiri no ni akuire tene tondu ni aregire gwathikira ki ni aregire gwathikira ngomi ni cia mugirire riu ri ucio ni ari gutho giake kiboko ta wiyurie mutumia ucio wakuire mwana na ni kindu kiu ni kindu kiritu muno gukua mwana ucio sacred ri mutumia ucio ari ukujiguaga no migunda arendia atongete muno na ndari handu after how many years 3 years ndari handu kwa ire mwana uguo kwanza woire uguo akinjira no hakwa timukahire wanyu that's sarcastic riu ndaticikire so ni no nyende kumenya atiriri maundu maya mothe marekikana maya marekikire kionaga ri maya maratumire ndikire uguo ndicire anyone nima na Ngai arakindeithia gukuuka ri na aratuma njuke hariwe ugwitikira kumaria tondu andu matirenda kumaria ri na ni ndire twenjere piu tuthi na mbere ile ti ya mbere muthikiririire kegwire na mwirori tuguthi tukiaragia tugatiga tugoka hingo ingi no tukaria nigetha ndira murie ciuria na acio angi othe ona ni ndirona mundu gwitwo Steven Edition aratwirorera speaker wa Kiambu muthuri murata wakwa muno ni ndironete aritie uhoro ucio muno na hinya muno tondu atumia raganite wa kwirwa ati ni mekuhetoro kurua tuhuthere ta kurua na niyo metaga GM ngado itagwa atia FGM maiga itutio uri ngoria tiriri tondu athuri aria maraika maundu macio maingi ni athuri aria turacoka kuona maikarite na atongoria a bururi na magathi gucire na matua ma bururi athuri ni ndamuria na gitio muno tawurire ikaundu gaka gakuhatirwo muthamaki areka micemanio na atumia aria angi na afida na organization iria ingi makauga ati ni maregana na uhoro wa kuhatirwo gwa atumia ni maregana na maundu macio no ithuĩ gũkũ rungu rĩ nicio niguo wĩra ũrĩa turutĩte mũnene niĩ rĩrĩa ndarĩ wa mũngĩ kĩndathire njĩra maita maigana merĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kuhatirwo no kwaria ndaragia ũguo na itherũ ngĩhĩtũkĩte na ndiarĩ serious tondũ ona ndiagĩkĩte ũguo gwakwa no nĩ ndathire maita maigana maita merĩ na ngiugĩrĩrio gũkũ nĩ atumia na rĩu Gĩkũyũ aitũ nĩ ithuĩ tũraugĩrĩria ndũrĩrĩ iria ingĩ tũkauga ndũrĩrĩ icio nĩ ciĩkaga ndĩrenda njũrie athuri inyuĩ mũretwo athuri nĩ ndĩmũtĩĩte mũno na nĩ ndĩmwenda mũno tondũ aingĩ inyuĩ mũrĩ arata akwa na nĩ njũĩ tũtingĩriganwo na tũtingĩũranwo tondu turi wa Gikuyu na muti hingo tugatiga gutuika Gikuyu no kuri ona uguo ri thina uyu ri tondu micii atumia guku ria ni ndiamanite na atumia igana rimwe morite bagate micii yao mutumia mukuru wa miaka 50 mutumia mukuru wa miaka 60 ndari gwake umuthi uyu ni orite tondu ni aretigira gwika atia gathingira ni garakirwo gwake ni aretigira kuruithio kana kuhaturwo iyo nä ndeto turenda tucirire ati tata kana cũcũ tata ekaga atia bini ya tata ati nä bini ya tata rĩu bini ya tata rĩ yokĩra kũ na thirĩ wa cũcũ rĩ wokĩra kũ ĩkũngĩkorwo nake cũcũ ti mũruu hagũthiĩ atia kana nĩkĩo cũcũ ararwarire cancer kana nĩkĩo mũtumia wa ng'ani arwari kana nĩkĩo mũtumia wa mũndũ ũcio ũngĩ ciana ciake cikuĩte ati tondu ti muhature tũgũikara atia kĩrĩra niĩ njũĩ kĩa Ũgĩkũyũ nĩ gũcokanĩrĩria gĩacokanagĩrĩria kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ nĩ kũnyitithania tondu tweragwo tũrũmane na tũkundane nĩ Akĩmathi tũrũmane na tũkundane wendani ũkĩrĩte gũtonga ati mboco ĩmwe ya gwathĩ tũkenyũrana hatuĩka atia rĩu handũ hatũrũmane kuma Ngong'u nginya Garĩbatũra tunyitane kunya kimutambũrũko-inĩ ya Nyandarua nginya Kĩrĩnyaga tunyitane uguo ta Thuraku tunyitanĩte hamwe tukĩinaga wendani ũkĩrĩte gũtonga athiri atia rwĩmbo rũrĩa twainaga tũkaina rwa Gĩkũyũ
Gikuyu ni oirwo ni mwene nyaga akihaicio kiri nyaga iguru bururi muguthe mukuona nikuhia twike wa njiarwa ciaku tondu ni watwika njira ciaku ri na andu aya othe ni matwika imaramari mareitago no ni arohi mareitago no ni itharia mareitago no ni atunyani ugo wari kuo ndirarega na gojenu ni mari kuo athinjiri ngai mekuo kuri angidironi haha muthenya uyu corona yoka maraikuru haha rui-ini ati guthinja na imwe ni njui amwe ni ndimwe ni itura riakwa magaire rujini magekira makofia rucini magekira makofia maya manene magicoka makioya muthigi na rucuthe ati mathi gwaria na ngai nigetha king'uki giki kiehere adacio mai ngari-ini yao kairitu kanini karigu kanini niko maraire nako agagekira ngari-ini haha thutha magathie kuu gwathi guthinjwo kuu gwathi kurutwo igongona gatigitwo ngari-ini mauma hau magaikuruka oro njini-ini kana kuu nyumba-ini cia gendi magathi makarara makiruta wira uria mekuruta makiugaga ni maririe na ngai hihi tokorwo nikio twina king'uki guku tokorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũtũmĩte mathĩna maya makorwo marĩ kuo nĩ ũndũ wa gwĩtua imaramari kagũtangiumĩra thuri matarĩ anake aya na anake aya imaramari na ihũngũ ici cia anake aya merutĩte gwĩta ago o mũndũ aikaikaranga kauga atĩ gwakwa nĩ iraririe ndĩ mũndũ mũgo wĩgaikarangĩte ũrĩa ũngĩ akauga nĩ iraririe ndĩ mũndũ mũgo kambugu ici itakuonetie ati ni waciarĩtwo na mbugu tondu nie nĩ njũĩ mũndũ mũgo aciaragwo na mbugu gũkũ acinyitĩte ũguo mũthamaki aciaragwo na njogu tũngĩgĩcoka na kũu no ũmũthĩ ũyũ rĩ mũtumia ta ũyũ nĩ anyarirĩka mũciĩ wake nĩ wahererana ena ciana 6 itarĩ ithe itahĩrĩgĩtwo na we wĩ mũndũ mũgo wagĩrĩirwo kũbatiĩ kũhĩrĩga ciana ici ũbatiĩ kũhe andũ arĩa angĩ kĩrĩra ũbatiĩ gũtara andũ kũmera mĩciĩ ĩcokanĩrĩre ikuringana na ugo cio uragitwira wina guo no ri mutumia uyu ni anyaririka ni ekigana wari na atumia angi mugwanja nyumba aciothe ni mathire nginya angi magikua miano iyo mwantumia ucio akuire mwana ucio atwarire ku na nui kuria mwana ucio wathire niki wathire kuruta wathire gwika atia niki giratuma murithie ciana citu ciegau murithie bururi ciegau bururi ukanyaririka nikio twina ihuno guku njĩra-inĩ nikio twina ciana ciraria matangi-inĩ nikio mĩciĩ itũ ĩharaganĩte nikio economy itũ ĩrĩgwĩte na nikio ũmũthĩ rũrĩrĩ rũranyararwo rũnyĩrĩrĩ rũmenetwo rũkanyararwo rũranyũrũrio nĩ andũ othe rũtuĩkĩte rwa mwĩyenderi nginya ndagĩka ĩno tũkaga nginya mũthamaki tũkaga nginya mũndũ ũngĩ mũtirĩrĩri rũrĩrĩ mũnyitĩrĩri wa bũrũri wa rũrĩrĩ rwitũ hatirĩ mũruti igongona hatirĩ mũtũteteri hatirĩ mũtũrũĩrĩri hatirĩ na njamba tutire na akuhua coro tutire nao tondu mundu akoma muthi athie kirabu haria enda kamundu gake ni agurire mundu wa nja mutora kirabu mari hau akamwira nwe ndi mundu mugo ndenda gukwenderia guoya nikio twanyararo na nikio bururi witu nyararito na nikio kiri nyaga gitu kiri nyararito tacokererai ngai na mucoke makinya-ini mutige gucambia kiugo ati kia Jesu tondu nie njui tondu ni thomete Bibilia na ngakinyira thiete nginya Israeli na ngakinyira na ngamenya ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga wa Juda waikaikũrũka nĩ ngakuonia mũhĩrĩga thĩinĩ wa nyũmba ya Jakubu nyũmba ya mũtumia wetagwo Ashera na nio morire mwena wa rugongo magicoka magithie magikara kuo niho mathire handu mugumo-ini magithinjira ngai mugumo-ini na riria mateng'eririo muno morire magikuruka mwena wa Nakiada ni mwena wa kianda wa Ethiopia thoma Isaia 18 nigukwira ati iyai bururi ucio uri ifatafata ria mathagu bururi ugayanitio na njui uri andu araihu araya ahoro meri andu maturaga matebebanagia kuma o kihumo-ini kiao riria gukahandwo kibebero kirima iguru ri tani mugacuthiriria uhoro ucio riria gukahuo karumbeta kirima iguru ri tani mugathikiriria uhoro ucio riu niruo ni generation yaumite kuma o Israel
kirikaniro giki tukoragwo nakio ni kirikaniro gitu kiaragia uhoro wa muhiriga witu kiaragia uhoro wa culture itu nginya umuthi uyu no mitugo ya mwina yo riu ni hitite ni kirite ona ria twari amungikiri twari aganu no tutiekaga maundu macio mureka ithe ni tuwe tunyana indo na gukwo mabarabara na makari na ki riu we wingirite handu ugatonyia andu kigongona-ini na kigongona ni kuha kiohaga na kigongona kiohaga bururi gikoho tonga wa bururi gikoha maundu mothe na ciana citu cikoho mahuma koho tukahunithio na tugathina na tugatuika tugeto ciana cia ngoriai na nikio muthi urona mwana wa Mugikuyu anyagikite thiini wa thi no thina araria ni undu wa mitugo yaku we tagarurukira Ngai tugacoka haha oro ringi muthenya otoyo itha otariri ye na mbere na kumemerekia ndeto ino na nitugacoka haha na ruthu ria gatatu he kingi tukaria undu murikarikiru ndini ete ukwira muthikiriria ucio weyitheirio guoya ta mwire eumirie ndukwite na moke kwa waruingi no utetigagira andu acio tondu ndari kuo nigu andu aria othe mararia mathina ario kamera-ini ri ni ndirera ni njui kwi andu aingi muno marite thina mararigwo mekurora naku ku ni guthukire ona tondu turakiurite kanitha biu ikiri ona shortcomings ciayo uru ni kuo murakwira tondu thina uria wikuo guo muritu muno murikiru andu ni mararia thina muno na muno makiria atumia guteo na ciana ciao Ngai tumathe Ngai ndiramucokereire na haha ndikuma tondu hau niho hena uma na Ngai ndakagaya na ugoci na mundu wa thi tu ndaika ya muico magongona macio mothe ni mari kinya handu mathire no kigongona kia Ngai ni gigutura amen kigongona kia Ngai ni gigutura tigwe na wega na thina wega gutigira gutikugire tugacamania ringi Ngai akwende na kurathime ugie na wiki njega na muthenya wa kiumia ni tucamanie tuthathaie na twite watheru tumwire ahonokie ruriri rwitu ahonokie ciana citu na aharokie andu aitu na bururi witu tuige moko-ini ma Ngai korwo twina uhoti wa kugucenjia na twina uhoti wa gutigana na waganu uria twinaguo Ngai thathaia Ngai thai